Aigithia aingĩ kuma bũrũri-inĩ wa Japan nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene na bũrũri wa Kenya harĩ mũrutithanirie wa biacara, na kũrĩa Kenya rĩu ũkoretwo ũrĩ bũrũri ũrĩa ũrendererwo mũno harĩ mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika, na kũrĩa rĩu kambuni nyingĩ kuma bũrũri wa Japan itanyĩte kũhingũra iganda ciacio gũkũ bũrũri-inĩ. The number of companies from Japan investing here has increased by 53%, from around 41 to 54 now. And actually many are coming all the time. They are sending also their think tanks to come and do more research on the country, want to know where to invest. So I think the future is looking very, very bright. And they are not just coming to open trading houses. They are actually also setting up manufacturing plants. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa kwambatĩria ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ Moses Ikiara akoiga kuma kĩgomano gĩa TICAD gĩtabanio bũrũri-inĩ wĩgwatĩire umithio mama. One of the key things that have happened recently which is going to help us is the entry of Nippon Express. I don't know if any of you came to see their launch. They launched about 2-3 weeks ago at Radisson Blu. And because it's a logistics company, we are going to be able to start maybe exporting our flowers directly from here to Japan without necessarily going through Amsterdam. Imwe cia tabarĩra iria ciambĩrĩirie kwamũkĩra moguni maya nĩ hamwe na tabarĩra ya wararamia wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo mwena wa Ndogo Kundu kaunti-inĩ ya Mombatha, hamwe na wararamia wa barabara ya Ngong'u. This is one of the country where we go to promote Kenya to investors without necessarily paying anything, because they give us support. We can go and they bring even investors and give us translation services. Harĩ kĩoneki kĩa mũthamaki wa bũrũri kĩa Big Four, thirikari ya Japan nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũra thirikari ya Kenya njeki na kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria nyingĩ cia tabarĩra ici. Ikiara akiuga mĩario nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩkwo na nĩguo kuona itemi rĩrĩa thirikari ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtema ndeto-inĩ ĩno. Mũigai wa Gathũngo, mohoro Gĩtaũ.